tikuoju nikuonokanagia magerio-ini hoya Ngai hoya nama hoya niukuheo hoya utegũthangania wĩtheretie matu ma Jehova matirĩ njika wamũhoya ũgwatĩirie nĩegũkũigua hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie maitho ma Jehova nĩmarakuona na kamenya mathĩna maku mothe hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie mwana ngĩhoya ithe mũgate ahũtie ndangĩnengererio ihiga nĩ ithe hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie Jesu nĩoigire mwana ngĩhoya ithe kĩũngũyũ ndangĩmũhe nyamũ ya thĩ hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie wĩhotore nama ũhoe Ngai mahoya nĩmo hinya wa theru othe hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie amen amen Ngai amũrathime mũno mwĩ karibu mũno nĩgetha tũnyitanĩre na inyuĩ ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ na twĩna rwĩmbo tũraina nyĩmbo cia kĩroho tũkwambĩte kũina ũguo nĩgetha mwĩharĩrĩrie nyĩmbo cia kĩroho namba 344 magana matatũ ma 44 344 nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũtũhotanĩra na Ngai witũ nĩegwĩka maũndũ mega wĩ karibu sana mwena-inĩ wa YouTube wĩ karibu sana mwena-inĩ wa page ya Bishop John Githiri na mwena-inĩ wa page nĩ mahoya na Bishop John Githiri na mwena-inĩ wa Facebook nĩ Bishop John Githiri no kũrĩ marĩ kũrĩa Facebook Lite othe me kũndũ kũmwe Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega ndĩrenda tũgoce Ngai na rwĩmbo namba 344 344 na Ngai witũ nĩegũtwĩka maũndũ mega wĩ karibu guũria rwĩmbo rwaku rwa kĩroho na wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩshare ũndũ ũrĩa tũreka na mũrata waku kũmwĩta kũmwarahũra nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ rwĩmbo nĩ 344 rekei tũthiĩ na mbere na tũgoce hamwe guoko kwa Jehova kwĩinya ti kuonju nĩkũhonokanagia magerio-inĩ hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie matu ma Jehova matirĩ njika wamũhoya ũgwatĩirie nĩegũkũigua hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie maitho ma Jehova nĩmarakuona akamenya mathĩna maku mothe hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie mwana ngĩhoya ithe mũgate ahũtie ndangĩnengererio ihiga nĩ ithe
hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie Jesu nĩoigire mwana ngĩhoya ithe kĩũngũyũ ndangĩmũhe nyamũ ya thĩ hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie wĩhotore nama ũhoe Ngai mahoya nĩmo hinya wa theru othe hoya Ngai hoya nama hoya nĩũkũheo hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ ũyũ wa Facebook, arĩa marĩ mwena-inĩ ũyũ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa page yakwa mahoya na Bishop John Githiri. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na nĩndĩretĩkia nĩtũkũgĩa na ũtungata ũrĩa Ngai aharĩrĩirie na no tũgũthiĩ na mbere na kwaria kiugo kĩa Ngai. Na ndĩrona harĩa wandĩkĩte Judges 11 na ti Judges, twĩ thĩinĩ wa Isaiah 59 na tũraria ũhoro wa guoko kwa Ngai. Kwa Judges nĩ tuimire tene, Isaiah nĩ Isaiah 59 na nĩgetha tũtikae kũhĩnga andũ arĩa maragĩtwĩrorera na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrona tũingĩrĩte mwena-inĩ wa mahoya na Bishop John Githiri. Ngona Kesia Karanja akoiga ekuo mũno, Jennifer Charity akoiga ekuo mũno na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Twĩna Eunice Maina ukoiga wĩkuo, Mĩrĩgĩtũ ukoiga wĩkuo, Mamake Jimmy ukoiga good evening Bishop, Ngai akũrathime. Kesia Karanja nĩndakuona, Nduta wa Joe nĩndakuona, Blessed Son nĩndakuona. Nĩ ciakinya hau mwena-inĩ wa page nĩ nyingĩ ndũkĩambambatie hanini. Blessed Son nĩndakuona, Lecho Warenga nĩndakuona, Jennifer Charity nĩndakuona. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na ikambambata biũ. Kali Emi nĩndakuona, Paul Njoroge nĩndakuona, Pastor Paul Njoroge Mĩrigothĩ, Ngai akũrathime. Pastor Timothy Karanja, Ngai akũrathime. Paul Njoroge Amen Bishop tuned from Lower Kaimen, Ngai akũrathime mũno. Pastor Timothy Karanja kuma Thĩka, Ngai akũrathime. Ndungata ya Ngai Pastor Timothy Karanja na ũtungata ũrĩa ũtungataga ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungate Ngai nĩgetha tũkona muoyo. Blessed Son ikũrũka biũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Reke tũingĩre mwena-inĩ wa wacoka mwena ũrĩkũ? YouTube. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mark Kariuki. Hi Bishop, praise God. Mark Kariuki, hi, praise God. Ũkĩandĩka God ũkandĩka na G nene. God ya G nyinyi nĩ ngai cia mĩhianano. Ũguo nĩ wega ũreke mbica hau Bwana Kariuki, na tondũ haha kĩanda no andĩkĩte God wega. Ngai agĩkũrathima. Mũndũ nĩ ahĩtagia nĩ gũkorwo na typing error, ona kwĩ hĩndĩ Uhuru arĩ minister wa finance gũkĩgĩa na computer breakdown na ndoririo. Ũguo nĩ kũgĩa na maũndũ ta macio, no Ngai witũ no mũtugi na nĩ wega gũkĩrũngana. Mark Kariuki, hi Bishop, praise God. Nĩ ndekĩra G nene. Mark from Limuru, waiting to hear from God. You are welcome and all members are welcome. Ngai akũrathime mũno. God's child ũkoiga welcome Bishop. Pastor Grace na church family, Ngai amũrathime mũno. Teresa Musume, praise God. THEOPHILUS family, Ngai akũrathime mũno na mwĩ karibu mũno. Modia wa Gesi, welcome Pastor and the whole team. God is good. We are here once again, and to God be the glory in our Christ Jesus our Lord and Savior and Savior. Nena nasi Bwana, amen. Ngai akũrathime mũno. Modia wa Gesi. Sarah Blessed, amen. Tuned from Roiro, Ngai akũrathime mũno. Samuel Gitau, karibu Bishop na Ngai akũgitĩre. Nikoeba kazi. Mire Wajiko, praise God Bishop and church members tuned from Saudi Arabia. Ngai akũrathime mũno. Catherine Masharia,
Bishop John Githiri and Pastor Grace, I greet you in the name of Jesus Christ. I am watching from Tacoma, USA. Ngai akũrathime mũno Catherine Macharia na gwĩke wega bũrũri ũcio wa Tacoma kũu USA na Ngai akũgitĩre. Anicia Jero, praise the living God. Bishop, Pastor Grace, nĩ twatukania hau nĩ Anicia Jero. Pastor Grace and all members tuned from Lauda Kariobangi, ready to hear the word of God. Amen. Anicia Jero, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Magdalene wa Ngoi, mwathani Ngai agocwo. Ndahoya roho mũtheru wa Ngai aharũrũke ekĩre kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku hinya nĩguo kĩhingie wendi wa Ngai igũrũ ritũ na wĩra ũyũ wake. Amen. Ngai akũrathime mũno Magdalene wa Ngoi. Esther wa Ngoi nĩ ndakuona mũrega Bishop na Pastor Grace na timu yothe tuned from Kasarani. Nĩ wega mũno Esther Mwangi. Ngai akũrathime mũno ũrĩ itũra rĩa Kasarani. Nimrod Bogua Mũirũrĩ wa Isiri section 3. Karibu Bishop. Ngai akũrathime mũno Mr. Bogua na akũhotanĩre ũrĩ kũu thĩinĩ wa itũra rĩa Isiri bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Miriam Mwangi. Karibu Bishop, waiting to hear the word of God. May our God continue to use you these last days. Amen. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Na nĩ ngatho mũno Miriam Mwangi. Masesiko, welcome Bishop, waiting for the word. Amen. Ngai akũrathime mũno Masesiko na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Grace Gĩcũrũ, tuned from Sabez. Ngai akũrathime mũno Grace Gĩcũrũ na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Charles Wanyoike ũkoiga wĩkuo. Ngai akũrathime. Mother Solomon, tuned in from Kawagware. Ngai akũrathime mũno Mother Solomon na agwĩke Mother Solomon na Ngai agwĩke maũndũ mega wĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawagware. Faith wa Njohi ũkoiga wĩ tuned. Jennifer Kimani, praise God Bishop and Mom Grace, all the THEOPHILUS church members, I greet you all in the name of Jesus. Tuned in from Washington, Seattle. Welcome all. Amen. Ngai akũrathime mũno Jennifer Kimani na gwĩke maũndũ mega na kũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. General Swamite, tuned from Loroi. Hallelujah, God is good. Amen. General Swamite, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega wĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Maroroi. George Kiarie, praise God Bishop. Karibu. Genesis 29:21. Leah was rejected by his father and Jacob, but when the heart of God bless her, he gave birth to many nations. Amen, amen, amen. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ndũmĩrĩri twĩ nayo atĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Genesis ngũcia nĩ kĩambĩrĩria ti kũguũrĩrio. Genesis nĩ kĩambĩrĩria 29 kwambĩrĩria 21 nĩ arĩtie ũhoro wa Lea atĩ ona rejectwo na agererio mathĩna-inĩ marĩa mothe agereire, ona agerera ruo-inĩ rũrĩa ruothe agereire, ndagire kũgĩa kana na agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ onake. Sally Pritchett, good morning Bishop, tuned and expecting to hear from God. Amen. Ngwĩciria kũrĩa rĩu nĩ rũcinĩ gũkũ na ithuĩ nĩ hĩndĩ tũreharĩrĩria gũkĩingĩra tũrĩe sapa tondũ nĩ gũtuku na nĩ tũrorete gĩthaa gĩa thaa igĩrĩ. Ngai akũrathime mũno Sally Pritchett na Ngai akũhotanĩre na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Janet Bogo, praise God. Karibu Bishop. Ngai akũrathime mũno Janet Bogo na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Jane Ndirango, God bless this ministry. Amen. Ngai aroigua na hingie. No ateng'era mũno. Margaret Kilowesi, tuned in. Ngai akũrathime mũno Margaret na Ngai akũhotanĩre na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na mbara ciaku ciothe nĩ irũĩtwo nĩ mwene hinya. Favors Blessed, karibu sana Bishop. Pastor Grace and the THEOPHILUS team, ngacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ na ngahoera gĩthima gĩkĩ gĩtũre na gĩtikanainjugwo nĩ ũrĩa mũũru. Be covered with the blood of Jesus Bishop. Amen. Ngai akũrathime mũno Favors Blessed na Ngai akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Milirobi, praise God, nimefika na shukuru Mungu. Amen. Ngai akũrathime mũno Milirobi na gwĩke maũndũ mega. Rebecca wa Moiro ũkoiga twĩ hamwe. Naomi Kimathi ũkoiga twĩ hamwe. Ngai akũrathime. Nancy Mwangi ũkoiga tuned. God bless you. Ngai agwĩke wega. Jane Muriuki, karibu Bishop, ũtũrehere kiugo kĩa Ngai na ũnjige mahoya-inĩ. Mũthuri wakwa anjĩtirie mbica yakwa agĩthiĩ nayo na rĩu ndoĩ kũrĩa yorĩire nĩ kuoneka na harĩa ndĩrĩ ngero ĩngĩgera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkaigua wĩna thĩna ona ingĩkaga ndũĩ no ithererio nĩ maĩ twarwo Indian Ocean kana ĩtwarwo kũrĩa kũngĩ kana ĩtwarwo kũrĩa kũngĩ, no ndĩrĩ ũndũ ĩgwĩkwo na gũtirĩ ũndũ gũkũhana mũũru igũrũ rĩa thakame ya Jesũ Kristo. Beth Odhiambo, tuned in from Canada. Ngai akũrathime mũno Beth Odhiambo na akũhotanĩre. Na ndiũĩ kana nĩ Odhiambo
wa kiria wana guku gwitu na guku mwena uyu ngi wa Kisumu kana hihi ne Odhiambo ndio imaretwo ni makinyitanaga Ngai akurathime okorwo ne Odhiambo ucio opaki ainya opaki Yesu Ngai akurathime muno no iguna no njarie kinjeru ruga ciothe ni citu na gutire ruga tutangiaria twi thiini wa roho mutheru wa Ngai. Nancy Kongo ukoiga tuned. Blessed lady, praise God Bishop, tuned from Juja, waiting to hear from the Lord. Ngai akurathime muno na gwike wega blessed lady. Ani Wanjiru, praise the name of the living God from Juja. Amen. Ani Wanjiru Ngai akurathime. Wakiuru Mwangi, welcome Bishop, God's favor. Amen. Ngai akurathime Wakiuru Mwangi. Ani J ukoiga we tuned. Ngai agwike maundu mega na kuhotanire. Ani J. Lil Timo, tuned from Maryland in America. I have been blessed through this channel. Amen. Ngai akurathime muno Timo na Ngai witu agwike maundu mega uri kuu Maryland thiini wa bururi wa America na Ngai akurwirire bara ciaku ciothe. Jimmy James, good evening Bishop, tuned to fellowship together. Amen. Jimmy James, Ngai akurathime muno na agwike maundu mega ma utugi. Simon Kariuki, tuned from Pipeline. I'm now back Bishop, waiting and missing this great family. Amen. Simon Kariuki twe hamwe muno na we karibu sana na mundu ni atiraga na apology guku ni wega wako ndugukorwo kuo ni uguthie rifu thiku igiri ukoiga ni ndirathie rifu nigetha tukakimenya ni hoya gorutha maundu-ini mothe. Anigiria present Ngai akurathime muno. Lilian Higa, good evening Bishop. Thimo 29:18 ruriri rutari kirira kia Ngai ni ruhitanu no kurathimwo ni mundu uria urumagia watho. Ni wega ni tondu wa kiugo kiu Lilian Higa. Thimo 29 uhoro wa ruriri rutari na kirira kia Ngai ni ruriri ruhitanu, ni ruriri ruogomu, ni ruriri rutari na mwerekera. No kurathimwo ni mundu uria urumagia watho. Rekei turumie watho wa Ngai na turumie kirira kia Ngai na turumie uge wa Jehova Ngai. Pires wa Kafuko ukoiga we tuned. Ngai akurathime na gwike wega. Nancy Mwangi, please God please God pray for me, my right hand is hurting so much, can't lift. Amen. Ngai akurathime muno na akuhonie na guoko kuu ndakwariria ruo ruu ruharuruke thi na rucoke kusimu thiini wa ritwa ria Jesu. Guoko kuu kuoeke na gucere thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni njui guoko kwa Ngai tondu kuri iguru ritu ni gugwika maundu manene. Blessing blessed Bishop, urathimwo ni Ngai na family yaku. Amen. Ngai aroigua na hingi. Agnes Mwangi, praise God Bishop, present. We karibu sana. Fresia Dala, hallelujah, praise God Bishop, tuned. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Joseph Jeroge, kurathimwo ni kiugo kia Ngai. Kurathimwo ni kiugo kia Ngai twina family. Ngai amurathime muno wina family yaku Joseph Jeroge wi thiini wa itura riu ria Juja. Ngai akuirigire na gwike maundu mega na akuhotanira hamwe na nyumba yaku. Ruth Kaja ukoiga wi kuo. Tabi Muigai ukoiga wi kuo. Ngai akurathime. Joy Grace Jerry, praise God Bishop, blessing blessed. Donoka life Facebook niki Ngai akurathime ni guciwo na ni wera ciwo haria ni yagirire ni gukorwo ikiingira Facebook no ni ndamenya twi page-ini na Ngai akurathime na gwike maundu mega ni tondu wa gukinyia ndumiriri iyo. Umuthi ndiga tukwambiriria uguo na ni njui andu aingi ndinamenya kana ma notice tutinamba kuhoya twamba kuina twacoka twaingira maundu-ini no ni wega guthiaga na uria roho wa Ngai aratutongoria maundu-ini mothe na ni wega kuruaga mbara na njira ya ugi na njira ya umenyo uria Ngai witu aturekereirie. Ugi uria Ngai atuhete ni ugi mwega. Ngai aturathime muno na Ngai akurathime muno na gwike maundu mega ma utugi thiini wa ritwa ria Jesu. Kai Jesu ni mwega twendete o ni aimire iguru agiuka guku ni athecirwo ni andu na ni athĩnirio akiuragwo tondu wa niĩ nawe Jesu nare akũreme ndũgũ mũno
we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciao, mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Inyuĩ tuĩkai a Jesu tene, andũ arathime no andũ ake, na rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, no na ningĩ mwakua ndakamũtiga. Jesu nĩakũreme ndũgũ mũno, we nĩamatongagia ngoro-inĩ ciako, mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe, o kĩrĩa magaga we akamahe. Inyuĩ tuĩkai a Jesu tene, andũ arathime no andũ ake, na rĩu mũrĩ muoyo nĩ amwendaga, ona ningĩ mwakua ndakamũtiga. Kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ wa niĩ nawe. Kei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, twakũgoca mũno nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ na nĩwe ũteithio witũ. Thĩ ĩno yothe nĩ yaku, ona igũrũ rĩothe nĩ rĩaku, indo iria irĩ kuo nĩ ciaku, ona ithuĩ tũrĩ aku. Ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtũigua na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩke maũndũ manene marĩa tũgũkũgwetera na marĩa twĩrirĩirie. Guoko gũkũ gwaku nĩ tũmenyete na tũgetĩkia kwĩ hinya, na tũkaruta ũira tũkoiga ti kuonju, ũguo nĩ gũgũtũhonokia magerio-inĩ, nĩ gũgũtũhonokia mathĩna-inĩ, nĩ gũgũtũhonokia ruo-inĩ na mĩnyamarĩko-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Matũ maku nĩ tũramenya matirĩ na njika, ũguo twĩna ũira na mũiganu wa kuuga matũ maya nĩ megũtũigua, na matũ maya nĩ megũtũthikĩrĩria, na ũrĩa tũkuga matũ maya matũthikĩrĩria nĩ tũkũhingĩrio. Nĩ thengio we mũnene wa nene, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũikarĩte thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakũnenehia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũno, na ndamenya ti itherũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra. Thĩ ĩno yothe nĩ yaku, ona ithuĩ tũrĩ aku, na nĩkĩo tũrambararia moko maitũ na igũrũ tũkoiga wĩ mũtheru Jehova Jireh, wĩ mũtheru Ngai mwene hinya wothe, wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Aba tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga, na tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, na nĩ ũtũheaga, nĩkĩo tũtanogaga nĩ gũkũhoya, nĩkĩo tũtanogaga nĩ gũkwĩra mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, nĩkĩo tũteheraga njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe ithe witũ. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki,
nĩ thengio mũnene wa nene, we ũtoranagia mbara ciothe, we ũtoragia mĩrimũ yothe, we ũtoragia mathĩna mothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩhera mawĩhia na mawaganu ma eroreri arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook ciothe. Jehova ndahera mehia na mawaganu mao. Na ihoya rĩrĩa tũgũkũhoya Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ tũthikĩrĩrie, nĩ tondũ matũ maku matirĩ njika nĩ megũtũigua. Thĩinĩ wa programu-inĩ ĩno Mwathani, nĩ kũrĩ andũ mateng'eretio mũno, ndametĩria kũhũmũka. Nĩ kũrĩ andũ manyarirĩtwo mũno, ndametĩria kũnyamarũrwo. Nĩ kũrĩ andũ mohetwo, ndametĩria kuohorwo. Nĩ kũrĩ andũ maikĩtio korokoro-inĩ, na tondũ nĩ guoko gwaku tũrahũthĩra, reke kũingĩra korokoro-inĩ kũmarute korokoro-inĩ ĩno, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩte, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũtegere matũ maku, na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũigua nĩ tondũ matirĩ njika. Hinya waku nĩ ũkuonekana, na ũnene waku nĩ ũkuonekana, nĩ tondũ matũ maya nĩ megũtũigua. Mĩrimũ ĩrĩa andũ aya marwarĩte nĩ ũkũmahonia, mathĩna marĩa andũ aya maragera thĩinĩ wamo nĩ ũkũmahotanĩra. Na mũndũ wothe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrĩa tũgũkũhoya nĩ ũkũigua na nĩ ũgũtũthikĩrĩria. Nĩ kũrĩ mararĩra maithori nĩ tondũ wa kũgiyo nĩ andũ ao. Nĩ kũrĩ marĩ na ruo nĩ tondũ wa kũgiyo nĩ andũ arĩa marendaine makagarũrũka magatuĩka thũ. No we tondũ wĩ Ngai wĩ tha, we tondũ wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, ĩka o ũndũ wĩgocithie, na matũ maya maratũthikĩrĩria, na matũ maya maratũigua, na tondũ matũ maku nĩ maratũthikĩrĩria na nĩ maratũigua, igua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa andũ aya ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ gĩa THEOPHILUS ihinda-inĩ rĩrĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ angĩ nĩ marutĩte magongona meruo na magongona maritũ, na tũkahorohia mehia maya mũthamaki wa thamaki. Ndũkage kũigua ihoya rĩa andũ aya, na ndũkage kũigua mũkayo wa andũ aya. Jehova mathikĩrĩrie no metĩke magwĩta, maringaringa mũrango gwaku Mwathani mahingũrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mamathia kiugo gĩaku tũma makĩone nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩao, ngĩkwĩra ũmaririkane ta ũrĩa waririkanire Isiraeli. Githĩ Musa ndarũgamaga ithenya-inĩ rĩa Isiraeli akarekereria mbara na mahũra thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, iria wakoragwo mwathĩte arie na kanua gake? Githĩ to Musa waninaga mbara ici? Githĩ to we warekagia mũtĩ ũgatuĩka nyoka? Githĩ to Musa wakũnjũraga mũtĩ ũcio ũgatuĩka mũtĩ ũgacoka ũgatuĩka mũtĩ? Githĩ Ngai kĩgongona kĩama to Musa wambararagia moko, ciũra ikambatĩrĩra na ikaingĩha thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri? Githĩ to Musa ũyũ wambararagia moko, ciũra icio ikahuka na igathira? Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, githĩ to Musa wambararagia moko, thuya ikaingĩha mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri? Githĩ to we wambararagia moko, thuya ici igathira? Mwathani Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, ruo rũrĩa rũragererwo thĩinĩ wa andũ aya, ndambararia moko makwa na igũrũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra mathengerie ruo rũrũ, ngĩkwĩra mathengerie thĩna ũyũ, ngĩkwĩra maririkane tu nĩ tondũ wa hinya waku. Arĩa matunyĩtwo mĩgũnda yao macokerie, arĩa matunyĩtwo nyũmba ciao macokerie, arĩa Ngai kĩgongona kĩama matunyĩtwo ciana nĩ athuri na atumia macokerie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa marĩ itanda-inĩ marahũre, mekĩre hinya mwerũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ũrĩ tha, na nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ũiguaga. Ndathaithanĩrĩra andũ aya Mwathani, ngĩkwĩra kĩrĩa mũndũ erirĩirie na kĩrĩa mũndũ abatarĩte, tondũ nĩ agweta na kanua gake na gũtũ gwaku nĩ kwaigua. Maririkane mũnene wa nene, maririkane we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, maririkane we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũthikagĩrĩria gũkaya na gũthaithana kwa andũ aku,
turirikane hwaini uyu mwathani ututoranirie no tuhotanire. Ni wega Ngai kigongona kiama, ni wega Ngai kigongona kia matu-ini. Mabataro ma andu aya muthamaki wa thamaki ni wa maigua, meririria ma ngoro ciao ni wa maigua, ni magweta maundu maria magweta na kanua kao, na no marathie na mbere na kugweta. Na ni ndahera mehia na mawaganu ma ndungata ici, ndimahoroheirie mehia mao ta muthinjiri Ngai wao ihinda riri unjihokeire gukorwo ndi nao, na ndakwira maigue tu ni tondu ni uritha. Ngai kigongona kiama, tiga kuruthiriria uhuthu wao, tiga kuruthiriria uhuthu witu, ruthiriria kigongona giki uhandite mahinda-ini mogwati, mahinda-ini ma mutino, nigetha kiariririe kiria gigiaku, kiruwirire wira uyu waku mwathani. Ruthiriria kigongona giki, na tondu ni ugite ni giguthie kuraihu, reke Ngai kigongona kiama uira wonekane tunua-ini twa andu aya maigua na matu mao, na neme-ini cia andu aya maria na makwira uria mabatarite, makihinga na makiona wi hinya. Ni kuri Ngai kigongona kia matu-ini andu marwarite mirimu ithithi, andu marwarite mirimu ya fibroids, andu marwarite mirimu ya ngothi, andu marwarite mirimu magigi itangigweteka. No tondu wi Ngai igua, tondu andu aya ni mahoete na ni makwirite. Ndaguthaitha witikire kuigua gukaya na guthaithana gwitu. Igua mathaithana maitu hwaini wa muthenya wa umuthi. Ni kuri andu matunyitwo ngari ciao, ni kuri andu matunyitwo ciana ciao, ni kuri andu twaritie nao muthamaki wa thamaki na makwa mena ruo maria atumia ni tondu matunyitwo ciana ciao ni athuri yao. Uka oigue gukaya na guthaithana kwa ngoro ici, ni tondu ni uritha na ni uri hinya. Ni wega Ngai muthamaki wa thamaki, ni kuri matunyitwo nyumba ciao. Jehova, reke nyumba icio icoke moko-ini mao, nigetha metikie wi Ngai. Ici ni ciana mwathani, tuika wa kuhingia uria marenda ndagika-ini na ithaa riri, nigetha mature makumenyete ta Ngai wa mawiko, na Ngai uhoyagwo na akaheana. Ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, twi moko-ini maku utuku-ini wa muthenya wa umuthi. Maundu mothe maria tugukwira na maria tukwaria moimanite na kuriwe, no reke mahinge nigetha kiugo giaku kigacire. Ndeiga moko-ini maku ngihitha thakame-ini ya Jesu Kristo, na ngihitha family yakwa thakame-ini ya Jesu Kristo, mutumia wakwa na ciana ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ndaitha Pastor Grace thakame-ini ya Jesu Kristo, ona na hazo ni ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Timu yothe ya kigongona iki ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Wewe Ngai uhotanaga, migwi yothe ngeikio na kuri ithui ndingitukinyirira ithui ni tondu wa thakame ya gaturume. Na ni wega ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tohona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime muno na mwike wega. Ngopu riu ni ya share Facebook. Ni wega ni tondu andu acio nao ni aitu na ni a Ngai. Tareke tuingire mwena-ini wa Facebook tutanaingira kiugo-ini kia muthenya wa umuthi haria turakinyitie ira, na ndiramenya Ngai witu ni egwika maundu mega. Ngopu riu ni maiganira. Twina mundu ugwitwo kairitu ka mwathani haria rugongo. Twina Esther Jerry, Ngai akurathime. Joy Blessed, Ngai akurathime. Grace Kariuki, Ngai akurathime. Red Kega, Ngai akurathime. Na uge Kesia Karaja, Ngai akurathime. Winfred nego kairoka muno kacingiha muno ningi kecioke nyingi tutirabatara nyingi, turabatara milioni ta 50 members a kigongona giki, tondu nio mekuhunjia kiugo kia Ngai guku muhuro wa riua. Mirikamanga Nancy Kongo ni ndathoma, Ngai akurathime na gwike wega. Mirikamanga wi kuria bahari, Ngai akurathime. Ketiwaji, Ngai akurathime. Ajineta Buru, Ngai akurathime. Ikuruka Ng'ang'aris, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Suwels, Ngai akurathime. Ikuruka fiu lile timu, Ngai akurathime. Jane Koikai, Ngai akurathime na gwike wega. Nice Hope Musiri, Ngai akurathime. Kamawa Abu, Ngai akurathime. Flora Mwaura, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Eileen Peter, Ngai akurathime. Ikuruka fiu Jane Wanjiko, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Boniface Dirango,
na gwike maundu mega motugi Mathanjeri, Martin Kariuki ni ndakuona, Flora Mwaura, Jennifer Charity Ngai akurathime, Ese Kamau, Judy Njoroge twi hamwe muno na Ngai agwike maundu mega, Kamawa Wambu, Peter Njuguna ni ndakuona, uri USA, Pascal Muthanga ni ndakuona, Gracious Gift wa boy, Ngai akurathime na gwike wega, Losa, amen, na Ngai agwike maundu mega motugi, Mamsiro Ngai akurathime, Nduta Wanjo Ngai akurathime, Alice Ng'ang'a ndakuona, Judy Njoroge, Bose Joyce, andu acio ni aingĩ na Ngai amurathime muno na mwike wega na muturie thaini ciake ni tondu wa wega no tugi wa Ngai. Muthenya wa ira ni turathomire kiugo, ni turaingirire thiini wa maandiko na turi uhoro-ini wa guoko kwa Jehova. Maandiko moritie thiini wa Isaia 59 ati kana guoko kwa Jehova, ati guoko kwa Jehova ti kuoju gugatuika ati gutingihota kuhonokania. Guoko guku turetikaniria nawe ti kuoju na tugetikaniria nawe no kuhote gukuhonokia na no kuhote gugukura, no kuhote gukuruta thina-ini uria wi thiini waguo. Na ngetikia guoko guku ni kuri na wira kuraruta iguru riaku. Ira ni tureciririe guoko guku kuri iguru ria mirimu ya ciana iria ciana hitho micii-ini. Tureciria guoko guku kuri iguru ria murimu wa kurogoya na kwaga kuigua. No muthenya wo muthi ni ngwendaga guoko guku kwa Ngai tukwerekerie njera-ini citu kuri andu mohirwo anyu na gutiri undu mekite, na ona kana kuri undu mekite andu acio ni mathambitio na thakame ya gaturume na magathera. Ririkana ona Joseph aingiririo korokoro-ini thiini ni undu wa njira ya kigenyo. Ni kuri angi mananyitithio ni tondu wa migunda, ni kuri angi mananyitithio ni tondu wa kuigirirwo igenyo. Ni kuri mundu wanyu wi njera uturaga uturitwo niwe ni tondu hihi wagerwo agerire na ndeciragia na wagere ngero teyo. Saitani akimwataki na akegera ngero njuru. Na tukiingira uhoro-ini wa njera-ini icio citu no uhoro-ini wa andu aria mohetwo, guoko guku ni tugugwathiriria kuri andu aria maciraga macira maya na makogomia cira, makaruta mawoni ma maheni, moira ma maheni makarutwo ni tondu wa hinya wa mbeca. Atumia magatunywo migunda yao ni tondu wa kuhakanwo, ciana igatunywo ugai wao ni tondu wa kuhakanwo, kugerera majaji maitu maria twinamo, aria nene na aria nyinyi, kugerera ma lawyers maitu maria Ngai atuhete, macira makogomio ni tondu wa mbeca. Guoko guku no gukinye igoti-ini ritu. Guoko guku no gukinye kuri ma lawyers aitu. Guoko guku no gukinye kuri majaji maitu. Guoko guku no gukinye kuri anene a mawatho. Ndiui kana no gukinye. We niwe unginjira kana no gukinye. Na korwo no gukinye, no korwo wanagererio ruo ni lawyer. Hihi baba wanyu agika accident na agikua, mbeca ugitunywo, mbeca icio ikirio ni mawakiri. Kwi hindu kurari na waganu ucio muno hindi to thamaki uria ithuĩ twagikorereire, tondu kuri thamaki ithuĩ tutakorereire watwathirio miaka 2 kana 3 ugithenga, tukiingira thamaki-ini wa koigi uteragwo, agituika koigi utakoiga, riu ningi ni koigi utaragia, tondu Ngai nake athiaga uguo. Uthu ucio ni wanahatiriria andu, ni wana andu ni mahatiriirio muno magitunywo indo ciao, angi mageka ma accident insurance ikari handu makaga kuriho tondu mbeca igiririe nga account-ini anga ya wakiri ndiki uria guthia ku wiri iyo. No ni kuri andu manoiga mbu ni tondu wa kugererio ruo-ini. Guoko guku ri no kuhote kuingira kuria magoti-ini maria maitu. Guoko guku kwa Ngai uyu ri no kuhote ni kuoju undu kungiremwo ni kuingira mawabici-ini ma mawakiri, ni kuoju undu kungiremwo ni kuingira mawabici-ini ma migunda kuria migunda etunyanagirwo. Ndiui riu niwe ukunjira njera-ini ici ri ni kuri andu mohirwo na magiikio kuo nigetha evidence yage, makiguoyohio nigetha itonga ihote gutunyana migunda. Waganu uyu ri ni ukinyiriire Ngai ari giti-ini gio thingu na gio theru. Guoko guku no kuhote kuhonokia aria me korokoro-ini icio,
aria mohetwo aria matunyitwo indo ciao no mahote gucokerio ni guoko guku aria magereirio ruo-ini rwa muthemba uyu ri no mahote kuona haki yao ni tondu guoko guku ni gukurugama unjokerie unjire kana ni gukuhota. Mwathani arogocwo muno. Tugithiaga na mbere ni turathomire uhoro wa mwanake kana uhoro wa mundu watwarirwo kwi Jesu Kristo thiini wa ibuku ria Mariko. Mariko 7 kwambiriria hari uguo 10 kinondorire ithathatũ. Mariko 7:6. Mundu ucio tondu ni gutwarwo atwariirwo Jesu Kristo ri mandiko maratwiraga atiriri na niguo maturite moigite na niguo maroiga ati mundu ucio ndaragia na ndaiguaga no Jesu ahuthirire moko make kuhingura matu macio na kuhingura rurimi ruru. Ngenda kumenya atiriri ucio wari thina wa muthemba waguo wa mwanya. No, that one. Ucio wari thina wa muthemba waguo wa mwanya. Thank you Pastor Grace ni kunonga. Na thina ucio ri ni wathirire no githira. Na turaigua atiriri ni kuri na aciari makoragwo mahithite ciana. No horo ucio ni uturite andu muno tondu umuthenya hari mundu uhurire thimu njira ndikaucokere tafadhali na ndikagerie kuwaria na ndama ndikwaria no ngweta hanini nigetha ngirikie. Uhoro wa ciana iria ndoigaga hithagwo ciringi-ini ndirerirwo ni kuri cigagwo nginya bafu, ndirerirwo ni kuri cigagwo kundu gutiganite, ni kuri ciakagirwo keji igakeigwo no hau njirirwo ndikoige ciakagirwo na tikuga ndiroiga ni kuga ndiroiga ciakagirwo keji. Ngai toro tuteithia muno ni ngukanitio na bara na ndacoka ndamakio muno ni Ngai. Hagia muthuri umwe hindi yo ngugereire bara-ini yo nditu uguo ndikana gwitagwo wa Githiri kana gwitagwo ati andumira ka message ga kuhoera muno andumira message ya kuhoera o hindi twarikania na andu acio tondu ni maruite no horo ucio muno ni tondu andu ni maiguite na makamenya manama ni gukura andu a Ngai ukombo-ini ka message kaingira ndamenya uguo sirika akwa ni marugamite mwanya-ini he muthuri undumeire ka message na nda save ngane wa Githiri. Ngai witu ri ni mwihokeku. Njirirwo ndikoige ciana icio gitumi kiria gitumaga cigwo micii na ndikuga to ni nganirio no ni nguga cikoragwo iri ngai cia mihianano thiini wa micii-ini iyo. Ciana nyingi wonje uria cionjaga tondu ni ciarutirwo magongona cikirega gwitikirika cikihurwo na roho wa wonje. Roho wa wonje ukioneka meciria-ini mwana ucio akahana ta paralyze, mwana ucio akahana ta kua ciiga, mwana ucio ndangirugama. No ni kuri maciaragwo na wonje ucio, no ni kuri ciana wonje ukaga thutha wa ciaciarwo. Riu ndiramenya mundu ucio riu ningi rucia kahura njire atia. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha na Ngai witu ni ari hinya. Ciana ici irogoyaga, ciana ici cionjete thiini wa gwitu micii turathomire na ndiramwira ciana icio ni hithagwo na hari uguo kanyumba ga thiini, ni hithagwo kanyumba kana hari thiini handu itekuoneka na angiona manengagiririo tuirio gatirica-ini. No aciari aingi ni makoragwo makimenya niki mareka. Andu a itura ni makoragwo gukimenyeka niki kurathie. Ningwiritwo ndikoigio ndu na ndikwenda kuucokera ringi na ni sorry muru wa ithe witu na Ngai aguteithie muno tondu riu ni bara iri era-ini na ndi ready tondu Ngai wakwa ni muhotani na Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndaritie uhoro wa andu aya wonaga ringi magurukite matura-ini na ugakoraga mundu ucio thiini wa itura riu ni family iyo yaguruka. Family iyo ni yahurwo no guruki makinyia miaka ena niguo magurukaga. Ugakoraga na ringi ugakoraga ni kuri family ingi mutumia athie kugia kana akaguruka na agatiga kana. No horo ucio andu makona na undu wa kawaida na wakimenya kwa nyina wangania airitu hihi makigia ciana magia makaguruka mamutigagira ciana ciena thiko ithatu ucio ti undu wa kawaida. Na uhoro ucio wothe Ngai witu ni egututeithia na aria mecioho-ini icio na aria mamohete mukiendaga na mutekwenda Ngai ni ekuohora andu ake tondu guoko guku turaria uhoro wakuo kwi hinya ti kuonju ati no kuremwo kuhonokania magerio-ini ma mithemba yothe. Ni kuri andu mohithirie ciana cia andu gutari undu ciikite na ingi ikiigirirwo igenyo no guoko guku
nego gwika undu. Ni kuri andu mahuritwo na mathina maingi muno, ugakoraga ukiuma thina uyu urathie thina-ini uyu ungi. Ni kuri andu manatirio nginya na thabari cia guthie mabururi ma nanja, kana agatigirirwo ni aingira ndege na huthira mbeca nyingi muno, akinya agikinya kuria hithiro agacokithio, agikinya kuria USA iharo cia ndege ndiki uri yetagwo agacokithio, tondu saitani uria wiho ni wa kunuha. Maundu maya mothe andu a Ngai ni mekuohoka na ni mekuma thiini wamo, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Uguo ni njui mathina maria andu maragera thiini wamo ti mathina ma kawaida, mangĩ ti ma kawaida, no ni megutuma ritwa ria Ngai uria njitikitie na ritwa ria Ngai uria hoyaga na Ngai uria njaragia uhoro wake riture rititwo tene na tene, na riture rikumitio tene na tene thiini wa ritwa ria Jesu. Muthenya wa umuthi ni turaritie na tukoiga uhoro wa moko maitu uria magwatitwo ni thahu na uria maitite thakame. Moko maya ungitwiria ni magerete ngero nyingi muno, na moko maya ungitwiria ni maiyite, moko maya ni moraganite, moko maya ni maruite bara, no moko maya moko mombitwo ni Ngai me ma kumwambararia, me ma kumugoca, no ni mainamanirio ni saitani makiambiriria guthie kwambararia mihianano, magithie kwambiriria kuhaka mihianano maguta, makiingirio mawaganu-ini, makiingirio mathina-ini, moko maya makigaruruka. Uguo moko maya na riria mambararitio na iguru kuri Ngai makimuthaitha, Ngai uyu akaga kuona, Ngai uyu akaga kuigua, Ngai uyu akaga guthikiriria. No muthenya wa umuthi ni tuguthoma na ni tugutaukwo uria Ngai arenda, tondu guoko guku gwake ni kunene gukira moko maya maitu, namo maya moko maitu ni megutherio ni thakame ya gaturume iria iraitikire mutharaba iguru muthenya barigici. Thakame iyo itherie moko maya kuria ciana citu ciohetwo, tuge ni ciohorwo, kuria ciari itu mohetwo, tuge ni mohorwo, kuria ithuĩ tuoheirwo tutuange minyororo ino. Ngwiciragia uhoro wa mundu uyu wetagwo Samson. Ngoiga Samson minyororo ti gutuangirwo, atuangagirwo. Gutiri pastor wokaga akamuhoera akoiga na riu minyororo ni gathuke thiini wa ritwa ria Jesu. Ni gwitwetagwo kuringana na hinya uria ahetwo ni Ngai, akamakio ni muhiki uyu wetagwo Delila, akamwira Samson wakorwo ni Afilisti. Ino ni daimono ya muohithia, no kiria kiari thiini wa Samson nikio kiambururukaga gigatuanga macegera maya mothe, gigatuanga minyororo ino yothe, gigatuanga mihindu ino yothe na kohoka. Kiria gi thiini waku muthenya wa umuthi gitirabatarania undu ungi, niwe kwiyukiria utuange na uge ni ndatuanga minyororo ino, ni ndatuanga mihindu ino thiini wa ritwa ria Jesu. Samson ndetagirira mahoya ma mundu. Thoma kiugo kia Ngai utaukwo, uthome unene wa Ngai utaukwo niguo umenye we wi mundu wa bata, na no uhote gutuanga minyororo iria yothe ikwanyu mucii, tondu ni kwarahuka kwarahuka. Mihindu ino wohetwo nayo kugerera guoko-ini guku kwa Jehova, tondu kwi hinya ti kuonju, guoko-ini guku wa kwihoka na wa kuruthiriria kiria gikuohete no gutaukwo umenye ni Delila unjohete, ni umaraya unjohete, ni uici unjohete, ni uhoi wa mihianano unjohete, ni mirimu injohete. Uririkane Samson etagirira makio ni daimono, na makio ni daimono na nicio imuohire nigetha cione uria gwika. Reke saitani amenye uria ugwika umuthi, amenye no uhote kwiohora na wambararie moko maku na iguru uge Jesu ni mwathani. No uhote gutuanga ngai ici ciothe, mihindu ino yothe, minyororo ino yothe. No uhote kuraga ciana ici cia miruthi na moko maya maku. Uguo no uhote kurugama wega, no uhote gutungata Ngai, Ngai uyu tacenjagia na Ngai uyu tagarurukaga. Uguo ni tukuhoya ni tondu wa moko maya maitu, twire Ngai atuthererie moko maya, tondu maya moko nimo magerete ngero, maya moko nimo macambithitie Ngai, tondu matiragoca Ngai. Tumenye atiriri moko maya ari no mo tukwiyohora namo, no mo tugutuanga minyororo ino namo thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Turio thiini wa ibuku ria Isaia 59 na riu twi haria kamuraini-ini ga ithatu kohoro
wĩgiĩ moko, nĩ gũkorwo moko manyu magwatĩtwo nĩ thaahu nĩ thakame, ona cio ciara cianyu ikagwatio thaahu nĩ ũũru ũrĩa ciĩkĩte. Tũnua twanyu nĩ twarĩtie ndeto cia maheni, naruo rũrĩmĩ rwanyu rũng'ung'uaga o cia ũmaramari. Rĩu haha nĩ gũcenjia ciĩga ciothe, nĩ gũcenjia moko, nĩ gũcenjia moko maya, nĩ gũcenjia ciara ici, tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Thaburi 44, okorwo ndirahĩtia na nĩ mũkũnjĩra, atĩ Ngai nĩwe ũrutaga ciara ici citũ ndathano, nĩwe ũrutaga ciara ici citũ mũrũĩre wa mbara. Guoko gũkũ kuonio ũrĩa gũgwĩka na kuohoka mehia-inĩ maya, Ngai nĩ ekũruta ciara ici citũ ndathano, nĩ egũciruta mũrũĩre ũngĩ wa mbara. Na mũrũĩre ũrĩa Ngai egũkũruta wa mbara ũgũkorwo wĩ wa kĩroho, tondũ nĩ wamba weyohora, nĩ wamba wohoka kĩoho-inĩ kĩu gĩkuohete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ waruo, ĩtĩkĩra no rũige thĩ. Nĩ ngereirio ruo nĩ mũthuri, nĩ ngereirio ruo-inĩ nĩ mũtumia, nĩ ngereirio ruo-inĩ nĩ mwana, nĩ ndeyohora ruo-inĩ rũrũ. Na rĩu ruo-inĩ rũrũ tondũ nĩ ndeyohora, Ngai ruta moko makwa mũrũĩra wa mbara, Ngai ruta ciara ciakwa ndathano, ũcirute stailo ya ndathano, nĩgetha hote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩgetha hote kumagaria kiugo gĩaku, njenjeria mũrũĩra wa mbara. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ciara cianyu nĩ igwatĩtwo nĩ thaahu, no rĩu nĩ tondũ wa kwĩyohora, ciara ici nĩ igũthambio na nĩ igũtherio, na nĩ ikũmenya mũrathĩre, nĩ ikũmenya mũrathũkĩrie, nĩ ikũmenya mwĩkĩre wa maũndũ, tondũ nĩ Ngai ũreka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũrĩmĩ rwanyu naruo rũkerwo rwaragio maũndũ ma maheni, tũnua twanyu nĩ twarĩtie ndeto cia maheni, naruo rũrĩmĩ rwanyu no kũng'ung'uana rũng'ung'uanaga. Na rũng'ung'uanaga atĩa? Kũng'ung'uana nĩ roho wa njukũ, na nĩ roho wa rũmena, na kũng'ung'uana nĩ ũrĩa ũng'ung'uanaga ndeto cia mũndũ ũcio ũngĩ, ũkerana we na ndũkere mũndũ, nĩ wakĩigua ũrĩa kũraikarire, na kaĩ ndakwĩra tondũ wĩ mũrata wakwa ndeto ici itigakĩre haha nake ũcio agathiĩ akoiga, na kaĩ ndakwĩra ndũkoige nĩ ũiguĩte ndeto igathiĩ nĩ ndeto cia kũng'ung'uana. Rũrĩmĩ rũrũ nĩ rũthengio njukũ, nĩ rũthengio rũmena, nĩ rũthengio mbũkĩrĩra, nĩgetha Ngai arũrathime na Ngai eke maũndũ mega ũtũũro-inĩ witũ. Tũtũire twaragia ũhoro wa watho, no tũkaga gũkenia Jehova. Rekei tũkenie Ngai ũyũ na tũhotanĩrwo nĩ Ngai ũyũ, Ngai ũyũ ũtegũcenjia na Ngai ũyũ ũtekũgarũrũka. Kamũra-inĩ gakana ĩkoiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwĩtania na ũthingu, na gũtirĩ mũciranĩrĩri ũciranagĩrĩra na ma. Hau nĩho ndĩrenda tũingĩrĩre ũhoro-inĩ wa andũ arĩa matũciragĩrĩra mĩgũnda-inĩ itũ, nyũmba-inĩ citũ tũgĩtunywo, ciana-inĩ citũ tũgĩtunywo nĩ igoti. Maũndũ macio mothe tondũ nĩ tũgereire thĩinĩ wa mori, gũtirĩ mũciranĩrĩri ũciranagĩrĩra na ma. Ũkoraga mũndũ mwanane wake mũthuri no arahakana nĩgetha anengerwo, nĩgetha aturithie mũtumia. Niĩ ndingĩhakana, ingiuga thiĩ nacio, he wĩra itangĩruta. Ũhoro ũyũ wa andũ aya gũciranĩrĩra na marĩ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mehokete ũhoro wa tũhũ na makaria ndeto cia maheni. Ĩni marĩtie ndeto cia maheni nĩgetha ũtunywo kĩrĩa gĩ gĩaku, nĩgetha ũtunywo mũgũnda waku, nĩgetha ũtunywo nyũmba yaku, nĩ ndeto cia maheni ciarĩtio. Na hakagĩa na andũ a gũthikĩrĩria rũgano rwa maheni na makongererwo, makagũthwo, njiguaga atĩ anga nĩ kũgũthwo ngundi ya nda, makagũthwo ngundi ya nda, marĩa mahũna-rĩ makaiganĩra, makariganĩrwo nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ na nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Mahana ta me mahu ma kĩũnũhu na magaciara waganu. Andũ a me mahu ma kĩũnũhu maciaragwo mawaganu. Ũkona okorwo nĩ mũthuri ateng'eririe mũtumia, tondũ ena roho wa kĩũnũhu, ena ihu rĩa kĩũnũhu, ena ihu rĩa ona atua gũciara araciara kĩndũ kĩũru. Okorwo nĩ mwana ateng'eririe mũciari, nĩ arenda agaĩrwo indo ta methete na ithe na ta methete na nyina, thiĩ wethe ciaku, tiga gũtinda ũkĩgia aciari. Ũgakoraga mũndũ ũcio ena roho wa kĩũnũhu, ena roho wa kũnina, ena roho wa kũnyira, roho ndeyo yake ĩgaciara kĩndũ kĩũru, ĩgaciara ruo, ĩgaciara kĩndũ kĩũru. Kĩndũ gĩa kĩũnũhu nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Maũndũ maya mothe nĩmo twĩ thĩinĩ wamo, no nĩ ndĩretĩkia Ngai ũyũ wa ihinda rĩngĩ atĩ guoko gũkũ gwake, tondũ kwĩ hinya ti kuonju, nĩ gũgũtũhonokia mathĩna-inĩ maya mothe. Haha ũhoro wa ihu rĩa kĩũnũhu nĩ ũhoro mũritũ mũno,
ati mehokete uhoro wa tuhu na makaria ndeto cia maheni nigetha uhatiririo nigetha utunywo nigetha uingatwo nigetha ubutwo wira nigetha ukirirwo ko jauga kubutwo wira muno andu ni mathianagira muno mawira-ini na andu ni mathianagira muno makambuni-ini mahana ta me mahu ma kiunuhu na magaciara waganu Ngai witũ arotuteithia muno tondu uru uyu makoragwo menaguo thiini wa ngoro-ini ciao makoragwo menaguo thiini wa nda-ini ciao no guoko guku kwa Ngai ni kuretikira nawe wetikira ni ukuhonokio kiunuhu-ini giki nawe ume kiunuhu-ini giki nigetha Ngai witũ ahotane thiini wa ritwa ria Jesu. Tathikiriria ningi maikaraga ta makomereirie matumbi ma nduira na makamba mitego ta rurenda rwa mbũmbũĩ tamaka mundu akwambagira kamutego takarurenda ka mbũmbũĩ nigetha uhingwo gwe ni kuri andu aingi muno mangienda ucoke na thutha ni kuri andu a itura rianyu makuhoyagira ume bururi ucio uyuri na wira ucio urutaga uthire nigetha family yanyu itige kuinuka na nigetha utige guteithia mamu wanyu utige kugurira mamu wanyu gacati kabura aciari atumia kabura uci kana kamiso na turatu tuko twandikitwo ngoma ndiye twandikagwo ngoma niki twaraba Ngai witũ arotuteithia muno ni kuri andu mena ukiunuhu giki matingienda kuona muciari waku agiteithika uguo nyitagirira mamu wanyu ni kuri mundu tangienda kuona mundu we akwambeire mitego mingi muno na kiria kiratuma uringithanio na rurenda rwa mbũmbũĩ na ndio na karamu gakwa kuria njigire ni tondu rurenda rwa mbũmbũĩ ni kindu gitonekaga na ni undu utangimenya na ni undu utangitaukwo na mundu uri uragwika maundu maya mothe agakoragwo ni mundu utangiciria niwe urakuigira rurenda rwa mbũmbũĩ. Ngai witũ arotuteithia nake mundu o wothe uria ungiria matumbi macio mao no akue na rio riria riahehenjwo rigatathuka nduira. Mwathani arogocwo. Matumbi maya mothe ni mekuhehenjwo na ni megutathuka nduira na mekuhehenjwo niki ni guoko guku kwa Ngai tondu ndiretikia ni urataukwo ni hari uri na ni uretaukwo ni level-ini iri uri angi level-ini iria mari financially tio magirire gukorwo mari no tondu ni maigirwo nenda cia mbũmbũĩ makihukirio cioneki ciao makiamba gutererithio ta ngari kuri mbura ngari kwi mbura kwi ndoro kuria kwi barabara cia ndoro ta gwitu no ndierigite kuo tondu ni gwakihingirwo kuma kwahingwo Kiambu ni kwaraihire ndierigite kwambata na kumenyekana gitawa Kagwe ni atwikiriire maramu hau kabara kau gaitu gatiambatikaga ngari uiguaga ehuyukite no speed warora haria ni zero no wicirie thiete speed ya 120. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanira tondu andu aya makoragwo marite nenda cia mbũmbũĩ kindu gitaroneka nenda cia mbũmbũĩ ni kuga atiriri mundu utangiciria no akorwo akuigiire mutego tondu ni kindu gitaroneka na niwe utuaga murata niwe utuaga mundu wa hakuhi ona kuri uthoni wa mwariguo ucio niwe witaga nigetha endie mwariguo no niwe ungienda ugicoka gicagi niwe ungienda ugicoka bururi wa Kenya no guoko guku ni gukuhonokia mathina-ini macio mothe tondu ni ui maundu maria uragerera thiini wamo ti maundu ma kawaida. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotuteithia ati ningi maikaraga ta makomereirie matumbi ma nduira na makamba mitego ta rurenda rwa mbũmbũĩ andu aya ni kwamba mambite mitego ta rurenda rwa mbũmbũĩ matumbi maria makomereirie ma nduira ihinda ni rigukinya matathuke na matathuka nduira icio igucoka marima kana icoke kwao micii ithie ikamagere ngero. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanira maundu-ini mothe. Maandiko makoiga atiriri no riri rurenda ruu rwao rutigatuika nguo ona kana mehumbe nguo na undu wa wira wao uria marutaga. Uguo ni wira wa tuhu nenda ici maramba itigũtuĩka nguo na itigũtuĩka. Ngai witũ arotuteithia. Uguo ni wira wa tuhu uria marutaga amu mawira macio marutaga ni mawira ma waganu nacio ciĩko cia ũhinya i moko-ini mao marona ta mena hinya muno. Mawira macio marutaga ni mawira ma waganu na Ngai witũ arotuteithia na twike maundu mega. Ta wicirie ndĩrenda tũingĩre ũhoro wa kamũra-inĩ ka mũgwanja twĩcirie na njĩra nditũ na njĩra ndikandikĩru na ũndeithio nawe gwĩciria tondu nawe nĩ njũĩ wĩ ndungata ya Ngai. Ta thoma hamwe naniĩ. Mateng'eraga na magũrũ mao nĩguo mageke ũũru na magatema ihenya nĩguo magaite thakame ya mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũũru. Macũranagia meciria ma waganu na kuo kuria guothe mathiaga magatiga gwakira ihoru na gukanangika.
Ngai tũhonokie moko-inĩ ma andũ aya, tũhonokie moko-inĩ ma andũ aya ageri ngero, atĩ nama wahota gũtũngana na gĩthuri gĩtungu gĩthiginĩte ũgeciria gĩathiĩ kanitha kũhoya, no gĩathiĩ ũgo-inĩ nĩgetha kĩgũithie mũciĩ wa mũndũ fulani. Wahota gũtũngana na mũtumia mũtungu mũirũ rũcinĩ tene thinacara, wĩciria thiĩ morning glory, na arathiĩ ateng'erete, ndagatigwo nĩ ngari ya mbere, ateng'erete woi, no athiĩ ageke ũru, athiĩ akagere ngero, athiĩ akanine mũciĩ wa bamĩrĩ ĩna, athiĩ akanine ciana cia mũtumia fulani tondũ nĩ irahĩtũkire na ciake itinahĩtũka, ũgatũngana nake ahũmĩte athiginĩte, na matikuga tũtambaya twa kwĩgiria thigino, ũgakora thiginĩte, ũgeciragia mũtumia ũcio nathiĩ thoko-ĩ kwendia marigũ nĩ gũcererwo acereirwo, no ti marigũ athiĩ kwendia, ateng'erete athiĩ akagere ngero, ateng'erete athiĩ agakũnine, ateng'erete athiĩ agakũneane, agũikie irima, tondũ araigua nĩ ũgũikara rũu rũraya, akaigua to Githira, araigua nĩ ũgũikara bũrũri ũcio, na arũthĩrĩrio na ũrĩa brother ciaku ciũkĩrĩte, ũrĩa sister ciaku ciũkĩrĩte, ũrĩa kamũciĩ kanyu kagĩte na riri, nĩ ũrahotire gwakĩra mamu wanyu koro, nĩ ũrahotire kũmwakĩra kanyũmba ka rumu igĩrĩ, mũtumia ũcio mũtungu wa hau hanyu arũthĩrĩrio ũguo akaigua tekũgũrũka, akehumba ihenya rĩa gũteng'era nĩgetha athiĩ agagũthatie. No nakuo guoko kwa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ gũtũhotanĩire, nĩ gũtũrũĩrĩire, na nĩ gũkũhota gũtũhonokia mathĩna-inĩ maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ mateng'eraga na magũrũ mao hau rũnyite mũno nĩguo mageke ũru, na magatema ihenya nĩguo magaite thakame. Mathiaga gũthĩnja mbũri maigĩrĩire mbica yaku hau, rĩu ndiũĩ kana mũthuri ũcio nĩ egũkĩrakara njuge ũrĩa magongona maya marutagwo. Andũ aya mathiaga ũgo-inĩ nĩgetha ũkue kana nĩgetha ũthire makĩruta magongona mao. Mbũri ĩthiaga ĩgathĩnjwo, mbica yaku ĩgaitĩrĩrio thakame ya mbũri na ĩgatinanio na gatagatĩ, na rũciũ ndũkanahũre thimũ mũrũ wa ithe witũ, ĩgatinanio na gatagatĩ, ũkambĩrĩria kũigua ng'ania-rĩ aragũire, ona aroimire mbabu, aragwa arakua. Ona tũmakĩtie mũno nĩ gĩkuũ gĩtaraereweka nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, ũgacoka ũkaigua nake ng'ania-rĩ arathire gwĩkĩra ngari maguta, o gũthonga hanini arang'ara arakua. Marakua ikuũ bani, he igongona irute rĩteng'eretwo rĩkarutwo, no nakuo guoko gũkũ kwa Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte, tondũ guoko gũkũ kwĩ hinya ti kuonju, nĩ gũkũhota gũtũhonokia mathĩna-inĩ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgakoraga mũirĩtu nĩ arĩkia form 4 wega na nĩ ahĩtũka ararĩ na A. Gĩtumia gĩkĩ gĩturungu kĩirũ aigua ararĩ na A na nĩ wakwa nyina wa ng'ania, rũciũ ndagakoma, ũgeciria nĩ endagia makorobia, ũgeciria nĩ endagia marigũ, rũciũ akarahũka agateng'era o kwa mũndũ mũgo, agathiĩ agathũkia mwana ũyũ, thukuru ĩkaga na ĩkaga. Ona maratathi make me mathaka atĩa na me mega, ũgakoraga nginya wĩra nĩ wohwo, wĩra nĩ waga. Ngai witũ tũhonokie, tondũ tũrigicĩirio nĩ andũ aganu, tũrigicĩirio nĩ andũ marateng'era nĩgetha makagere wĩra ũyũ ngero. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tũgĩthiĩ rũcinĩ na mũtumia wakwa wĩra kũrĩa andĩkĩtwo, kũrĩa Ngai atũmire abutwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩgetha akinyio harĩa akinyĩte ũmũthĩ. Tumĩte rori thutha, na nĩ aririe ũhoro ũcio, tumĩte rori thutha, ngĩra mũtumia wakwa ĩno rori nĩ ĩkũgwa na ndĩkinya hana ĩtagwĩte. Ũguo ndereba ũcio arathi, tũtikũmũhĩtũka tondũ twathiĩ kũmũhĩtũka nĩ ekũmaka, nĩ egũtũgũtha na nĩ egũtũikia mũtaro kana agĩtũkomera, na yarĩ rori nene. Tũgĩtwarana nayo, ngĩmwĩra reke tũcererwo, no reke rori ĩno ĩrĩkie kũgwa, tondũ ona twageria kũhũra ndereba ũcio honi ndaiguire. No harĩ ũndũ ũmwe watũmakirie, rĩrĩa rori ĩyo yagũire, yarĩkia kũgwa, niĩ tondũ ndarũgamire ngĩmĩĩra, ngĩmona ndigũthiĩ, ngĩrũgama ĩno nĩ kũgwa ĩragwa, na kwĩna mũndũ wĩ thĩinĩ wa ngari ĩno, kwĩna ũndũ arageria na ndekũhota. Ndereba mwene ngari ĩno nĩ mũhoi Ngai na ndekua na ikanga rĩtiĩkua. Ũndũ ũrĩa watũmakirie na ũndũ ũrĩa wangegirie, rori ĩkĩgwa. Tuonire gatumia gakuhĩ gatungu
kena turatu twa buti tu tuguragwo anga nĩ tũigana rĩa 50 gakinyĩte haha ũguo thũng'wa-inĩ kabuti keho kangĩgũthekio tarĩ na mĩtheko kahana thinacara ĩtigĩti kuota ngwĩciria nĩ wona kĩũndũ ta kĩu koimĩra ndirica tũgĩtũngana ngĩmũria ũrenda kũgera ciana ciene ngero nĩkĩ akĩnjũria atĩrĩ we ũima nakũ rĩu ithuĩ tũtikwendia waru ngĩmũria kamũrĩa endagia waru na thakame cia andũ aya mahonoka ciarera aya ndikamahe wĩra rĩngĩ Ngai ũrĩa mahoyaga nĩ andangĩte ona nĩ thĩnĩte haiya ũguo nĩ Ngai wao ũgũthĩnĩtie atĩ ĩno nĩ ngari ya gatatũ kũgũa ona nĩ igũkĩgũanga ngĩra mũtumia tũkĩingĩre ngari tũthiĩ no tũgĩthiĩ na ikanga rĩgĩtigwo hau na ndereba rĩgĩtigwo hau no gũtirĩ mũndũ wahutĩtio handũ no mũtumia gĩtirwe mũng'ũrĩku tondũ waru ciaharaganire kũu guothe Thika Road kwahanaga waru na ngĩgoca Ngai ũrĩa ũharaganagia magongona ma andũ aya ndamũroraga na tũratũ twake tũkuhĩ tũhana thinacara ĩtigĩti kuota akĩgeria gũcokanĩrĩria waru ngũnia ta 100 no itiracokanĩrĩrĩka tondũ ihinda nĩ rĩkinyirio nĩ Ngai guoko kwa Ngai kwa mũmĩra na kwa mũgĩtĩra hinya ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake Ngai ũgũtũma maũndũ mothe maku magacĩre na Ngai ũgũtũma maũndũ mothe ma ndaimono mathate na mathahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai tondũ tũteithia tondũ ũyũ ateng'erete nĩ mathaa ma ũtukũ nĩ mathaa ma thaa 9 no ateng'erete nĩgetha thiĩ akinyie indo marigiti tene ngwĩciria nĩo mainĩte rĩu marigiti nĩ tene mboga itanahoha mambe marigiti koroga nĩ tene waru ciũke cioywo gwake acokia maũndũ methithi mũno no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ Ngai nĩ athatagia tondũ guoko gũkũ wa kwĩhoka gũgũkũruta thĩna-inĩ ũtareciragia no gũkũrute gũgũkũiga lebo igũrũ mũno handũ ũtareciragia no ũkinye kwa gũkorwo ona gũteretha kũrĩa ũterethaga wĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja kwĩ rũrenda rwa mbũmbũĩ wanaigĩrwo ona wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rũrenda rũtaroneka kũrĩ mũndũ ũkũhũragĩra thimũ rĩu ng'ania witũ rĩ na nĩ rũrenda rwa mbũmbũĩ mũirĩti wa mwarĩ wa nyũkwa kwanja mwarĩ wa nyũkwa mũraranĩirwo rĩ nĩ arakĩhĩtũkire na ti wanyu nĩ mũndũ wa itũũra na rĩu ona tũtirakĩrĩ na mbeca na ithe wa ng'ania tũrakiuga tũkũhũrĩre tũmenye kana no ũtũteithie we nawe na tha ciaku rĩ ũgatũma ciringi 1000 ciaku 2 kana 5,000 mwana agĩtwarwo thukuru mbeca icio ikanyitũkio igathiĩ ikarutĩrwo magongona moru Ngai nĩ atũteithie na atũhe roho wa ũgĩ Ngai nĩ atũteithie na atũhe roho wa ũmenyo mbeca icio ikohwo ũraheagwo promotion kũrĩa wĩra-inĩ na niĩ kuma ndatũmĩra nyina ng'ania mbeca niĩ ndĩrakorire njĩkĩte ona nĩ kũrĩ andũ mageragĩrio igeranio-inĩ iritũ nĩ caitani gũturwo na nĩ caitani kũrakara nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona ugĩte ndũgũkua nĩ ũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu magũrũ maya mateng'eraga nĩgetha mathiĩ mageke ũru na magatema ihenya nĩguo magaite thakame ya mũndũ ũtarĩ na ũru mũndũ ũheanire ciringi yake na thayũ mũndũ ũheanire ciringi yake na gĩkeno ndarĩ na ũru nawe no nĩ wambĩirwo rũrenda rwa mbũmbũĩ rũtuĩke mũtego rũrenda ũtarona rũrenda ũtareciria Ngai witũ nĩ atũteithie na twĩtĩkie kũhoya Ngai twĩtĩkie gũthaitha Ngai twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ guoko gũkũ nĩ gũgũtũhonokia na nĩ gũkũhota gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro wa tata wanyu ũcio teng'eraga ũtukũ na ti marigũ athiĩ kwendia marigiti na ti makorobia atwara thoko menyerera mũno ndagakorwo arateng'era nĩ tondũ waku tondũ ena ũrũrũ wa kũũraga thĩinĩ wake ena ũrũrũ wa kũnina thĩinĩ wake menyerera ona nĩ kũrĩ mũirĩtu ũnjĩrire ũmũthĩ tũkwaragia nake mathaa ma kĩroko okĩte kũrĩa njetha-inĩ anjĩra we amenyerete o handa agathiĩ akera mathaa-inĩ rũu na athiĩra mathaa-inĩ rũu hwaĩ-inĩ ũcio ndewe koima athiĩ agakĩona aya anga no mũtino akĩmwĩra 2 ya mbere ya kerĩ ya gatatũ akĩra mũthuri wake nĩ tũthame niĩ ndikwenda rĩu kũgĩra mwana gũkũ na rĩrĩa mathamire agĩthiĩ akĩhitha mathaa-inĩ rũnda athiĩ amũhitha nda aciara agĩa kana Ngai akĩmũhe kana kega mũno ga kahĩĩ akĩra mũthuri wake na ndũkambe kwĩra mamu wanyu tondũ nĩ wona tũmwĩraga nda ikoima mũthuri akĩmwĩra weka ũtoĩ mami akoragwo e mũrogi we ndũĩ wathiaga kũmwĩra niĩ ndakoragwo ngũtũmĩte no reke ngĩkwĩre thĩna wonekire mũtumia ũcio akĩgĩa kana ga kerĩ mũtumia ũcio ikaraga atuĩrĩtie no ndaikarire akĩmenyaga kana mũka wa mũriũ ena nda ya kerĩ nĩ kwa happen agĩkĩgĩa kana wega rĩrĩa mũtumia ũcio aiguire nĩ gwaciarana na ndanerwo na ndanamenya athire kuo akiuga nĩ ekwenja mwana mũtumia akĩrega
rũgano rũu ruma very interesting. Akĩmwĩra mwana wakwa ndũkwenja mam, ona wĩ mathainĩ rũu nĩngwendete na nĩngũhete gĩtĩo, no magongona maitũ mami witũ nĩaregire na akĩnjĩra ndetĩkĩtie maũndũ macio. Mwana arwarĩra hau, akĩnyitwo nĩ pneumonia, akĩnyitwo nĩ meningitis, akĩnyitwo ona ndiamenyire tondũ aranjĩra mũthenya ũngĩ nĩ ithuĩ twahoire mwana ũcio kũrĩa Kawangware, ndikĩmũĩ, na rĩu twakĩreherwo mwana mũrwaru meningitis rĩ, we ũkwĩra Ngai ahonie mwana ũcio meningitis, ũkwĩra Ngai ahonie, ndũrenda kũmenya kĩhumo tondũ rĩngĩ andũ nĩ makoragwo marĩ aingĩ na ndũkũhota kũria mũndũ thĩna ũcio umĩte kũ. Arakĩnjĩra ĩhĩ ona mwana ũcio rĩ, nĩ tũrĩ mbica ciake mũkĩmũhoera, ndamũria haiya, no ithuĩ twamũhoeire, rĩu gũgĩũkaga gũkĩnjĩra ningĩ rũgano harĩa rũgĩkinyĩte. Ngai witũ arokĩgocwo na Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai witũ arotũteithia mũno tondũ andũ aya mateng'eraga na magũrũ mao nĩguo mageke ũru na magatema ihenya nĩguo magaite thakame ya mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũru. Macũranagia meciria ma waganu, nakuo kũrĩa guothe mathiaga magatiga gwakira ihoru na gũkanangĩka. Kũrĩa guothe wahutia, kũrĩa guothe andũ aya mahutia matigaga gwakira ihoru, magatiga nĩ wabutwo wĩra, magatiga mwanake waku nĩ ate mũirĩtu ũcio arahikagia, magatiga nĩ gwathoro njana, no mwĩtire na roho njega, ũmwĩtire na roho safi, ũmwarĩirie wega. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. No ndĩramũhe kiugo gĩkĩ ngĩmũhingũraga maitho ma kũmenya guoko kwa Jehova nĩkuo gũgũkũhonokia, guoko kwa Jehova nĩkuo gũgũkũruta thĩna-inĩ ũcio, tondũ kwĩ hinya ti kuonju na matũ ma Ngai witũ nĩ maraigua, na Ngai ũcio nĩ aratũthikĩrĩria, na Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩ aratũigua na akamenya matũ maya nĩ mathikĩrĩirie, ũkĩenda kuohoka na ũkĩenda kuma thĩna-inĩ ũcio. Ngai arotũteithia. Andũ aya rĩ, matirĩ ũndũ ũngĩ moĩ, matirĩ njĩra ya thayũ moĩ, matirĩ njĩra ya gĩkeno moĩ, moĩ njĩra ya kũnina, njĩra ya kũũraga, njĩra ya kũnũha. Nĩ ndaimono, nĩ caitani. Andũ aya nĩ ndaimono, gũtirĩ ũndũ ũngĩ meciragia, meciragia kũnina, meciragia kũnũha, ona gũthũkia ũmbi wa Ngai ũrĩa Ngai ombĩte na moko make. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kanana. Ĩndĩ njĩra ya thayũ matimĩũĩ, ona mĩthiĩre-inĩ yao gũtirĩ ũhoro wa gũtuanĩra cira na kĩhoto. Nĩ njĩra njogomu metemeire, tareke tũcokere. Ĩndĩ njĩra ya thayũ matimĩũĩ, na mĩthiĩre yao gũtirĩ ũhoro wa gũtuanĩra cira na kĩhoto. Nĩ njĩra njogomu metemeire, na mũndũ o wothe ũrĩa ũcigeraga agakorwo atoĩ ũrĩa thayũ ũtariĩ. Mũndũ wothe ũgeraga magongona-inĩ maya mogo na ũragũri, mũndũ wothe ũgeraga ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ndoĩ njĩra ya thayũ, ona ndarĩ amĩigua, ndoĩ njĩra ĩyo ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, ona ndoĩ ũhoro wa gũtuanĩra cira na kĩhoto. Matũraga mogometie ihoto, andũ aya matũraga merirĩirie gũtunyana, matũraga merirĩirie kũragana. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngwĩciria no tũthiĩte o wega, na no ndĩrona andũ no maragĩtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ wa ruo, guoko gũkũ nĩ kũroka gũkũruta thĩinĩ wa ruo, thĩna ũrĩa ũgereire thĩinĩ waguo, Ngai witũ nĩ aroka gũkũruta thĩinĩ wa thĩna-inĩ ũyũ. Indo ciaku iria caitani araharagĩrĩria ũtunywo, ndũgũtunywo, tondũ guoko gũkũ nĩ gũkũ make sure indo icio nĩ wacokerio, akorwo cirarĩ indo cirarĩ na haki na ukweli. Ngai witũ ti mũtunyani na Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Guoko gũkũ nĩ kũrĩ na maũndũ manene, guoko gũkũ nĩ kũrĩ na ũndũ mũnene gũgwĩka thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ waku. Nĩ kũrĩ ta rĩu mũtumia ũngĩ ũrahũrire thimũ mũthenya wa ira, ndirarika rĩu thimũ ciaingĩra ndimenyaga kana nĩ ira kana nĩ ũmũthĩ, aranjĩra we athiaga kwĩra sister in law yake mwanake wake akĩhikania. Ũcio mũirĩtu aingĩra kũu ndacokaga rĩngĩ na ndacokaga kuoneka. Akĩrigwo tondũ mũndũ wa mbere kũiyĩra thiri nĩ mũiru wakwa rĩ, na niwe njĩraga mwanake wakwa na tũkĩmũtuĩte father in law na wake nĩ arahikania rĩ, mũirĩtu akora na akora rĩ, nĩ atĩa gũthiaga akĩmenya nĩ egũtuĩria, nĩ atumia arĩ ũgĩ. Na nĩ twĩrĩgĩte gũthomithio ũhoro wa Nabali na Abigaili nĩ Reverend Rachel, akĩmenya rĩu nĩ kũhenia ngũhenia mũiru wakwa, nĩ kũmũtega ngũmũtega nĩgetha amenye ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Akĩmwĩra rĩu ndũĩ mũirĩtu wa mbere nĩ akĩũrire, mũirĩtu wa kerĩ nĩ akĩũrire. Andũ nĩ marohĩgio nĩ kiugo kĩa Ngai,
mutumia ucio wa mbere ni agitigire mwana wakwa muiritu wa mbere ni akimutigire ningi mwanake wakwa Ngai no amuririkanite ni onete muiritu ungi agita mwari wa mutumia ucio muirue uria andu magituagwo ogococo wanyu agitagwo Wambui ndugitagwo Wambui agita Wambui wa muirue akimwira Wambui ni ngwenda goka muthenya munai ndina kaundu ndirenda twarie na agikira mwanake nawe goka muthenya munai na kaundu ndirenda twarie agita muirue akimwa Ngai no gagikinya tene mathaa 4 ugakirugira mugeni wa kimani wakwa ukamurugira tuirio tondu we riu no we ingikira akimani ngoka muiru nie ndingigutiga goko na tukarutwo ni nguthi githe tiguo mwiranaga na iru Grace Ngai witũ arotuteithia Ngai witũ arotuteithia mutumia uria agikorwo eta mwari wa mutumia ucio murogi na ningenire muno na ndikanire kani muthuruci ni akundirikania na ritukucega uhoro ucio tondu ni undu horo unjikirire hinya muno ni tondu wa ugi wa Ngai mwari agiroka to ni agitwo ni ithe munyinyi na mendugo muno na mutumia ucio agikiroka mwanake wake agikiroka muiritu ni magicereirwo na mwanake hanini mutumia agikiroka tene akiambiriria kuruga karuga mairu mwanake waku munyaka wa iritu riu ni wa gatatu ateagwo akionaga no ono uyu ndirona ta meguikarania na matingiikarania to ni kazini yake Ngai tuteithia muno na tuhe roho wa ugi atumia na muge ameni mwe kuria muri atumia ni muhetwo ugi wa mwanya ni Ngai tondu ni nyu mwihokeirwo mici riria gwagitwikirie ageni ni makinyana ni maroka mutumia ucio anoticire muirue niwe ukoragwe murango-ini mbere na akoragwo oima na thutha akihaka kindu kihana mutu akorwe wa mbere kugeithia muiritu riu muiritu uria onire mwari agithio kugika ta riu we nyina ng'ania ta riu urahikio ni tikuhikio ndirakwire ndenda kumatuma mathie magethe muiritu uria wateire na methaiga yo kwihakaga mwari ono muthi ndari aika uguo arogire mwari tondu Ngai witu ni atuhe roho wa ugi na Ngai witu atuhe roho wa umenyo maundu macio mothe ni meguthira tondu thakame ya Jesu Kristo iho wira-ini guoko kwa Ngai witu ni gukuhonokania gugithio uria gwagithire na mbare igikineneha na mbare igikirituha akimwira wanjika uguo niki akimwira nawe unjikaga uguo niki unyingateire ciana igiri iciaritwo ni muthuri na mutumia mwanake wakwa agacererwo ni kuhikania riu nawe wakurekia giikare uguo Ngai witu arogituteithia na twike maundu mega njui hau riu andu meguthikagiriria muno maigu uria gwathire na mbare yo ya micii ndukana miende muno mandiko makoiga atia tondu ucio uhoro wa gutuanira cira na kihoto wi haraya na ithui onaguo uthingu ukaga gutukinyira ni gucaria tucaragia utheri no riri nduma niyo iratutumanira ona tugacaria tukinye kuria gwi gukengu no tukagera kuria kwi mairia turagererwo nduma-ini tareke tutengerie hanini tuhambatagiria ruthingo-ini ta turi atumumu ti-theru tuhambatagiria ota andu matari maitho tuhingagwo muthenya barigisi ota riria kwi mairia tugagitura kuria kwi nduma tukahana ota andu akuo tuturaga nduma-ini icio na no menya nduma-ini icio nduma-ini icio nicio andu mendaga guikara thiini wacio na nitukugite uhoro wa njera-ini citu na uhoro ucio ndona ni tondu wa time niguo tukaingira thiini waguo rucio tondu wa ciana icio citu ciohetwo tuigwe uria maandiko maroiga tondu hari uria maandiko maroiga uria andu acio mahatireirio uria andu acio manyititwo uria andu acio magereirio thina-ini no ti kwenda kwao Ngai witu ni agututeithia tondu guoko guku gugutigirira mwana waku ucio wohithirio ni tatawe ucio wohithirio ni mamawe ucio wohithirio ni ithe munyinyi guoko guku ni kurakinya njera tondu kuu njera-ini yo ri githe tutironire ciana icio ni iragarurwo ituike ta Musa na igarurirwo miario kuu njera-ini yo ri kwina njuthubu ikuo Ngai aragira neguconorithia aria mamuikirie kuo muthenya barigisi na unjitikie Ngai ni araingira njera-ini citu kugira majusufu tondu aya mohoretwo ri maraikara ta andu makuite uguo niguo kiugo kiroiga maraikara ta andu mateiguite na andu matamenyete Ngai amurathime muno na mwike maundu mega ndirarora ndagika citu itigitie hanini muno ithire na tutihoete na twakinyie thiini wa ibuku ria Isaia twathoma kamani gake ga 10 twakinyia riu rucio tugathi na 11 nigetha tuhote kuingira uhoro-ini ucio wa andu acio me njera-ini citu na andu acio mohetwo tondu kuu kwina Jusufu wa Ngai kuu kwina Jusufu wa Ngai
na no ngene angikorwo mũrũguo nĩ Jusufu wohetwo na Ngai nĩ arathiĩ kũmũhũthĩra kuo ahoere andũ mahone, arie kiugo kĩa Ngai na hinya wa Ngai witũ wonekane. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩmwendete mũno na wendo wa Mwathani. Maki Kariuki Bishop, hoera mũirĩtu ũrĩa ndĩrenda kũhikia. Woi atige kũnjĩka mathara, rĩu marĩreka Kariuki atĩ ũyũ Mwathani. Rĩu nĩ atĩa mũirĩtu ũyũ. Kariuki ũtarĩ kanyamu. Tondũ airĩtu thikũ ici nĩ mararora kawareti. Ke Ngai akũhumbe riri Kariuki na akũhe riri wa gwĩtĩkĩrĩka. Na ndũkamũthaithe mũno tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku, na ndũkamũinamĩrĩre mũno tondũ ũhoro ũrĩa wonaga wa mũthuri na mũtumia, mũthuri agĩathwo nĩ mũtumia maingĩra mũciĩ, wambagĩrĩria gwathwo mũrĩ o mwanake na mũirĩtu. Arume ndĩmwĩre, wathwo mwĩ level-inĩ ya boyfriend na girlfriend, ona waingĩra nyũmba watuĩka husband and wife, ndũkanecirie atĩ nĩ ũgokĩrĩria, tondũ hau tũtigũkĩaria atĩ seminar, nayo nĩ tũkĩrĩ arĩa tũtigagĩra. Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno na no tũreria maũndũ macio. Na Maki Kariuki niĩ ndigũkũhoera ũhoro wa mũirĩtu ũcio, ngũkũhoera Ngai akũhe mũtumia ũrĩa mwaganĩrĩirwo nake na ũrĩa ũgũgũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndambararia Maki Kariuki na kũrĩ we, mũhe mũtumia ũrĩa maganĩrĩirwo nake na mũhe ũrĩa maganĩrĩirwo nake. Family ĩno ĩtonge na ĩgĩe indo nigetha Saitani aconoke. Ndaria kĩrathimo kĩa mĩthemba yothe kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Maki Kariuki ndakuohora kĩoho-inĩ gĩkĩ gĩa kũnyararwo, kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa matharaũ, ndoiga ũrathimwo nĩ Ngai na Ngai akuonekanĩre. Ndakũrathimĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ũkũgĩa na ũira ũtukũ wa ũmũthĩ na kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ũkũgĩa na mũtumia mũkũgĩa ciana nake, mũtumia mũgũtonga mũno nake, na mũtumia mũgũtungata Ngai mũno nake, mũtumia ũgũgũtĩĩa ũtarĩ gwĩkaga matharaũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Rĩu harĩ ũngĩ ũrekwo matharaũ. Ngai witũ nĩ akĩteithie, Ngai neke maũndũ manene. Twakinyia kamũra-inĩ ga 10, Ngai amũrathime. Ke tũingĩre harĩa hanini mwena-inĩ wa ndona Magdalene Wangui akiuga amen, Annie Jane ndakuona ũkiuga amen, Timu nĩ ndakuona ũkiuga amen. Inyuothe nĩ ndĩrona nĩ mũnyitanĩte mũkiuga amen, amen, amen. Celebrate Elki Jeroge, Brother Mark, Ngai akũrathime mũno. Jennifer Kimani Bishop, hoera mũgũnda wakwa ndunyagwo rwai, cira ũtũrĩte kuma 2004. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndanina cira ũyũ tondũ twĩ horo-inĩ wa macira, na tondũ program ĩno ĩgĩthira, guoko gũkũ reke gũkorwo kũrĩ igũrũ rwa Jennifer Kimani, gũkorwo kũmũcokeirie indo ciake, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twana twacokia ngatho. Ngai witũ arotũteithie na twĩke maũndũ mega, na no nyende rũciũ mwandĩke maũndũ marĩa mwĩnamo, indo iria tunyĩtwo, iria iratunywo, maũndũ marĩa ũgereire, tũkĩingĩra ũguo nĩgetha twambe tũingĩre mahoya-inĩ, tũcoke tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ ũrutani ũyũ no nginya tũrĩthomaga theory ithuĩ na tũgeka practical. Ithuĩ tũtigũthaka na ndaimo na tũtigũthaka na Saitani, tũrĩkaga theory na practical, tũgatigĩrĩra kĩndũ kĩu twetia nĩ gĩoka moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wĩra wa Ngai witũ, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũthingu. Ngai amũrathime mũno arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook na arĩa marĩ mwena-inĩ wa page yakwa mahoya na Bishop John Githiri, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook Bishop John Githiri, na mwena-inĩ wa channel yakwa ya YouTube Bishop John Githiri, na mũririkane mũno mũno gũ-subscribe nĩgetha namba ĩyo ĩnenehe tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ na kiugo kĩa Ngai. Ngai amũrathime mũno inyuĩ mũsubscribe-ĩte na inyuĩ mũnjethagĩra andũ maga-subscribe, tondũ niĩ ndiethaga, nĩ inyuĩ mwethaga, na Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio, no ũgetĩkĩra gũshare ũndũ ũcio na mũrata waku, ũgetĩkĩra kwaria na mũndũ ũrĩa ũĩ aga-subscribe, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega na ũgakorwo wĩ wa gũtĩithia Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 44 34 64. Ĩyo ĩ hau rũgongo nĩ ya Reverend Lecho 0721 237 982. Na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mwena wa paybill number 41981. Paybill number ĩyo nĩ ya kũruta sadaka yaku, kũruta mũhothi waku, kũruta tithe yaku. Waingĩra paybill number-inĩ ya gwĩtia account, tondũ hau nĩho harigaga andũ aingĩ, ya gwĩtia account, andĩka kĩrĩa ũrenda kũruta, okorwo nĩ tithe, okorwo nĩ offering, okorwo nĩ sacrifice, andĩka. Na waremwo nĩ macio mothe, andĩka rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ wega tũkorwo tũkĩmĩhũthĩra nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ na matukũ-inĩ marĩa tũrĩ. Ngai amũrathime mũno, nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, rekei tũhoe. Wega no ũtugi-inĩ waku Mwathani,
nĩ twakena nĩ tondũ wa gũtũma tũigue kiugo gĩaku na gũtũma tũigue mũgambo waku. Guoko gũkũ Mwathani tũgũtigĩrĩra nĩ gwatũruta mathĩna-inĩ marĩa twĩ thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova honokia, Ngai honokia, reke ndũrie kiugo gĩaku na ndũre ngumbũrĩte gũkũ thĩ, nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Njohera mehia na mawaganu makwa, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ndahitha ndungata ici cia honoka, ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ũmarute, Roho wa Ngai amarute na mathomithie kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo, matũũre mendete Ngai na matũũre mahunjĩtie Ngai, mamumbũre gũkũ thĩ, makoimbũrwo igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na amũtũũrie tha-inĩ ciake na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Tũtũngane rũciũ hwaĩ-inĩ ithaa-inĩ o ta rĩrĩ rĩa 1:30 nginya 3:00, na rũciũ kĩroko mũririkane gũkorwo mwĩ hamwe na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ kuma thaa 9 nginya gĩthaa gĩa thinacara. Tũrĩkie hamwe. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai amũrathime.